Tũtikũgũagũa na gũtirĩ hĩndĩ tũgũcoka na thutha guoka nĩ kũhukia ndamathia ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arakorirwo akĩaria mũthenya wa ira arĩ kaũntĩ-inĩ ya, ya Murang'a kũrĩa arahinyĩrĩirie arĩa othe makoretwo makiungumania mbeca cia mũingĩ no mũhaka mang'ethanĩrwo nao kĩwatho na, na mahorie ũcũrũ. Nũngari wa Kamau nĩ aratwerethera na njĩra ndikandikĩru kamũira tũcitabanĩtie. Riboti cia ica ikuhĩ cia kungumio kwa mabirioni ma mbeca cia mũingĩ nĩcio itũmĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwĩyumĩria na kũruta mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa othe makoretwo magĩkuruhania na ciĩko ta ici, akiuga matukũ mao nĩ matare. Akĩaria arĩ mwena wa Gĩtui kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkia mũhũri biacara wĩ gatũ Kamau wa Gabugi, President augĩte andũ ungumania matirĩ na mweke gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akĩũria honge ciothe ciĩtĩkĩre kũmũnyita mbaru haro-inĩ ĩno. Nĩmũkũigua andũ makĩambia kũnyita na kameme gaka tiko ga gũtuthũra we gaka gatigakũrekia rĩrĩa gagakũrekia nĩ ũthiĩ ũcire aitha ũcokie indo cia mũingĩ kana kinya ũthiĩ mũgaikaraga na mũndũ ũrĩa wa 20,000 mwĩranage ũrĩa mwaiyaga na ũrĩa mwekaga. Kwa ihinda rũhonge rwa igoti rũkoretwo rũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene gũkĩrĩkana nĩo makoretwo makĩhotomia macira ma igoti, Uhuru akĩmahinyĩrĩria gwĩka ũndũ ũmwe tu. Kamera angĩkorwo nĩ mũkũhota kũhinga ũcio wa ciringi 20,000 rĩ, ũyũ wa birioni rĩ, wĩna wĩra. Kana atĩa? Mĩario ĩno ĩkĩonekana kũnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga akiuga andũ ta aya magĩrĩirwo nĩ kũng'ethanĩrwo nao gũtekũmakania ikĩro ciao thĩinĩ wa thirikari. Watu wanapora mali na ukiwauliza, nasema kuna wapi ushahidi? Kila mtu ambaye anaiba atabeba msalaba yake yeye mwenyewe. Atongoria arĩa angĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ onao makĩigĩrĩra rwĩmbo rũrũ tũnua-inĩ twao gũkũ makĩũria mũtongoria wa bũrũri athiĩ na mbere kwĩnyitia mũthiorio na makĩria thĩinĩ wa ndeto ĩno. Judiciary wachukue hatua kamili ambaye inahusiana na kusimamisha wizi ya mali ya umma. Kahinda nĩ gakinyu ga kahĩndĩ kamerũke ũhoro wa kũhũrana na ungumania. Ni wewe wanavuruta nyuma. Rekia gauni reke magwe marĩ aiki. Rĩu mũrĩonaga harĩa ũkamenya ĩrĩa nĩ thũgũrĩ ya andũ aya aya na andũ ana no mũnene witũ no mũhaka tũmũrangĩre na tuko tayari. Ndeto ĩgiĩ ũthii wa na mbere, President nĩ okĩrĩirie arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũteti ũtarĩ na kĩguni, akĩũria mũingĩ ũkorwo ũrĩ maitho kũmũrĩka atongoria arĩa makoretwo makĩhang'ĩra nda ciao na kũriganĩrwo nĩ arĩa mamathurire. Mũtigecirie atĩ ũguo mũtindaga mũkĩaria atĩ andũ aya nĩ maramũigua. Mũkeyonera mĩaka ĩngĩ 3 yoka, gũtirĩ wacoka, wacokio mũndũ na macarie andũ angĩ mekũmarutĩra. Tũtikwenda haha o rũgano atĩ mũcimu warũgama haha no ũtũhe ng'ano cia marimũ. Aya na mbeca cia CDF nĩ athiĩ ona cukuru ĩno nĩ marĩkie na make manyitanĩre na make. Gũtirĩ mũmbunge ũtarĩ na mirioni ya milioni 100 o mwaka. Nĩ mamwĩra ũrĩa mareka na mbeca icio. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ rũthiĩte na mbere kũhũnga mahũri arũgamĩrĩri a kambuni makĩria ma 100 itemi-inĩ rĩa gũkinyĩra mabirioni ma mbeca iria kũrerĩkana ciarĩ ihũthĩke harĩ waki wa ndemu 2 thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Thank you so much. Maya mahanĩkĩte gũkũ rũhonge rwa igoti rũkĩrekereria riboti yao ya oro mwaka ĩkoniĩ mũrutĩre wayo wa wĩra na ĩrĩa yuma na mendekithia matiganĩte arĩa hamwe na kwenda kũnyitwo mbaru nĩ thirikari harĩ mbara ya ngukumio. Atongoria arĩa othe megĩrĩire na mweke wa kwaria thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ nĩ magathĩrĩirie Kamau wa Kabugi ta mũndũ ũrendete bũrũri wake na mũndũ ũrekagĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wake. Atongoria othe makĩrwo metĩkĩre kũrũmĩrĩra makinya ta maya. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Haya, mũtongoria wa bũrũri nĩ arakiugire mũthenya wa ira na kũringana na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ mũthamaki witũ ekuga ũndũ no nginya ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na njĩra ya kinyi. Rĩu kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩnakĩo wa mbere reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ, handshake ĩno tuonire rĩ, tondũ rĩu nĩwe Raila nĩwe ũcio hĩndĩ ciothe Uhuru athiĩ kũndũ mathiaga marũmanĩrĩire nake. Kũnyitana gũkũ manyitanĩire na mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ gũteithĩrĩria kũrateithĩrĩria mbara ya ungumania ĩ, kana nĩ gũteithĩrĩria kũrateithĩrĩria andũ kũiya? No kwaria. Mudavadi araugire atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twagĩrĩirwo tume mwena wa handshake tũingĩre handcuffs. Tuonage andũ mena mabĩ mena Mena mabĩngũ. mabĩngũ. Tondũ gũtingĩtuĩka tuokĩra rũcinĩ tũgakora scandal, tuokĩra rũcinĩ tũgakora scandal. Na andũ arĩa mahetwo wĩra mararia tarĩ ta me helpless, nĩ ta mũici rĩ agĩte hinya gũkĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũnyita. Rĩu nginya ũgakira ũgeciria atĩrĩrĩ, haha anga nĩ mũcemanio wa hiti ĩ, cigĩbanga ũrĩa igũthiĩ kũrĩithia mbũkũ, ũndũ ũtangĩhoteka. Wathiĩ kwa EACC ũkoraga kũu kwĩna corruption kuo kwenyewe. Nginya nyũmba ĩyo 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 maikaraga rĩ, makĩ investigate corruption rĩ, ĩna ciũria. Wathiĩ kũrĩa kwa DCI nĩ ũraririkana nginya ona cases ici cia andũ maroragwo, you know, borithi kũ overstep Mandate yao. Ĩĩ, magathiĩ makoraga suspects. Ũgakora DCI ndarenda kũ investigate. Ũngĩthiĩ atĩa kwĩ mũthigari ũkĩmenyaga mũthigari ũyũ ndamũhaka ũhoro no wathira. Ona makwĩraga atĩrĩrĩ, ona barabara ona wandwara gũtirĩ kũndũ ngũthiĩ, ngũthiĩ heane mbeca ũhoro wĩke atĩa, ũthire. Kũrĩa manyitwo rĩu ningĩ matwarwo rĩ, matwarĩrwo Maraga rĩ, kũu nĩkuo rĩu kwĩhĩre. Tondũ kũrĩa kwa Maraga nakuo mũndũ ũrĩa wĩna mbeca, why buy, why, why, why get a good lawyer if you can buy You a can judge? Why hire a lawyer when you can buy a judge? Yes. Rĩu rĩ, ona tũngiuga nĩ tũrarũa na corruption rĩ, tũkũmĩrũa twĩ president na for the state media, hatarĩ mũndũ ũngĩ ũrarũa na corruption. Kanyingĩ handshake nĩ gũteithĩrĩria ateithĩrĩrie mbara ya ungumania ĩ, kana nĩ gũteithĩrĩria ateithĩrĩrie to rĩu rĩ, ũrĩa kuonekaga nĩ ta atĩrĩrĩ, Uhuru ena idea yake ũrĩa arenda gũkorwo gũgĩkwo in terms of kũhũrana na mbara ĩno ya ungumania, na akĩrehe mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩgetha bũrũri ũhorere, kĩmũrehe hakuhĩ nĩgetha bũrũri ũhorere ahote kũruta mawĩra make. No Raila ũyũ rĩ, nowe wokĩraga akuga atĩrĩrĩ, ambai mũtige handũ harĩa nĩ haiywo mbeca NYS, harĩa ũguo Eurobond ĩyo tũtiramenya mbeca ũrĩa ciathiĩ, haha hangĩ harathiĩ hatariĩ, no rĩu we akirĩte ũguo. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga ũhoro wa handshake yarĩ njega na nĩ yatũmire maũndũ ma political temperature macoke thĩ. Na ũndũ ũmwe nyendete wa Honorable Raila Odinga nĩ atĩ nĩ aragia, nĩ ekwaria na mũingĩ-inĩ, ona nĩ ekwaria weho na akwĩre we nĩ kũrathiĩ ona nona. Tondũ rĩmwe nĩ tũrona atĩrĩrĩ, president athiĩ Murang'a nĩ arahota kuga ũhoro wa corruption na kĩ na kĩ. No hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa tũraigua marecirĩrio ũhoro wa corruption me hau rĩ, ũkona president ndarĩ na hinya ũcio wa kũhota kuga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na ũngĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩirie ũhoro wa ira, former governor wa Kiambu Kabogo ũrĩa araigire, arerire president arekie gauni. Kũrekia gauni nĩ kuga atĩa? Hena andũ aingĩ mũno manyitĩrĩire president me hau ũguo, maramwĩra nĩ maramũteithia mbara-inĩ ya corruption, no ũgakora me thĩinĩ wa corruption. Koguo president atangĩũkĩra arekie gauni na ahũrithie mũcarica thĩ nĩguo mbara ĩno ĩmenyeke njĩra ĩrĩa ĩgerete, tũtingiuga hena ũndũ ũrekĩka. Koguo nĩ ũrathiĩ ũkona atĩ andũ nĩ mararia mũno. Nĩ ũraiguire ACC ĩkiuga atĩ corruption ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa county hĩndĩ ĩrĩa ĩkwambia kũrorwo na gũthũrimwo, ona ngwĩciria nĩ maitho na matũ tũkahinga, tondũ mbeca nĩ njie na nĩ njie biũ. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũrathiĩ ũkona ona Raila akĩendaga kwaria mũno ta ũrĩa aragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, rĩu ndarahota kwaria ĩ tondũ e mwena ũyũ. Koguo nĩ kũrariga, gũtirĩ na mwerekea mwega wa kũrũa na ungumania. Ũguo nĩguo ingiuga. No kũrĩ ũndũ mangĩka. No kũrĩ, yeah, true. Na nĩ wega tondũ no arehe point ya rĩrĩ, drastic action. Drastic action rĩu yagĩrĩirwo atĩrĩrĩ, na president athikĩrĩrie, nĩ abute andũ wĩra. Tondũ karamu karĩa kamandĩkĩte ngwĩciria arĩ onako, na kangĩkorwo gatirĩ ho nĩ ndakwĩrire tũgũikũrũka haha River nawe tũgũre ga ciringi 10 kena rangi mwega, mathiĩ mabutwo Tũmwenderie wĩra. mirioni ĩmwe. Rĩu mathiĩ mabutwo, ithuĩ ona tũkũmũhe tũkamũhe mabutwo wĩra, tondũ nĩ hakinyĩte handũ rĩu mũkenya rĩ akagĩa na kwenda gũkĩra. Rĩu okĩre enyitĩre andũ. Nĩ ũririkanaga handũ twakinyĩte hĩndĩ ya President Kibaki, borithi cietia 50 tũkanyita. Andũ othe andũ othe maumaga matatũ. Ĩni. Na korwo no tũthiĩ tũcoke hau tũthiĩ na tempo ĩyo rĩ, no tũhote kũhũrana na ungumania. Andũ nĩ mabutwo wĩra. Ona kũngĩkinyanĩrĩra bunge nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũdissolve, tondũ rĩu kũu nakuo nĩ kwĩhĩre rĩ, no ĩdissolve. We go back to elections. Cabinet nĩ dissolve. Nĩ ũririkanaga hĩndĩ cabinet yaingatirwo yothe? Hĩndĩ after referendum ya 05, katiba karĩa getagwo wako draft. President ena power ya kũdissolve cabinet, ena power ya gũbuta cabinet secretaries, ena power ya gũbuta heads of departments. Mau nĩ maũndũ mangĩkĩka o ta ũrĩa aroire DCI Kinoti aramũiga harĩa, mũthuri ũrarũmĩrĩra mawĩra Na akarũmĩrĩra mĩici na mĩkora nginya na magũrũ ta ũrĩa Hassan Hussein Ali ekaga, athiaga nginya kũrĩa thĩinĩ kũrĩa kwĩ gangs akamera nĩ ndĩraroka gũkũ na ndirenda kũmũkora barabara. Ũngĩenda nĩ gũgwĩkĩka ũguo nĩ a dissolve cabinet, a dissolve ona ngorwo nĩ parliament, radical surgery ya judiciary nĩ ĩkwo. Oh, it's long overdue, it's long overdue. Tũtigũtũra tugaga atĩrĩrĩ, jaji nĩ maraheo mbeca nĩgetha matue macira ũũ, atĩ niĩ ndĩ na mbeca nĩ ndĩramenya cira ndũng'ũ ndũkamake ũgũtuo ũrĩa rĩu niĩ ngwĩka atĩa nguga. Wonaga nginya judgment ingĩ tarĩ kwandĩkĩrwo makoragwo mandĩkĩirwo kumana na hau nja, ĩkarehwo ĩ nyandĩke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthoma. We should not have these people there, tondũ ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ngwĩrire wa Kaisari. Judiciary nĩ mũtumia wa Kaisari na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arorwo ndarĩ kameni nigetha tũgĩthiĩ mbere ya judiciary, tondũ nowe ambita ũrĩa tũngĩkora ũngĩgĩa thĩna na thirikari, ambita nũ? Nĩ Nĩ judiciary. Judiciary. Ũngĩgĩa thĩna kwanyu, rights ciaku ũigue nĩ irakanyangwo, ambita nĩ judiciary. Mũndũ wanyu angĩũra orĩre moko-inĩ ma thirikari kana moko-inĩ ma mĩkora, ambita bado no judiciary, no kuo ũngĩguthũka. Wauga ũhoro wa kũbuta andũ wĩra, na ĩyo ĩkoretwo ĩ narrative ĩtindĩkagwo nĩ andũ aingĩ mũno. Wanjikũ we mwene, ĩyo nĩyo narrative ĩrĩa endaga kũigua. Enda kũigua atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ auga atĩrĩrĩ, by the way, you will see heads rolling, nĩ mũkuona andũ makĩbutwo wĩra, nĩ mũkuona andũ makĩnyitwo. Tũrarĩ haha na atongoria angĩ na ndiraririkana kũrarĩ mũthenya ũrĩkũ, na argument ĩrĩa twarĩ nayo haha nĩ atĩrĩrĩ, andũ kũringana na ũrĩa Kenya kũhana rĩ, maũndũ maingĩ mũno nĩ makoragwo me politicized, including mbara ĩno ya ungumania. Ũgatuĩka atĩrĩrĩ, andũ no kwage gũbutĩka andũ kana andũ no mage gũkorwo makĩohwo nĩ tondũ wahota gũkorwo kwĩna ciaca nyingĩ mũno. Tũgoka tũkauga Kariũki haha we nĩ ungumanĩtie, no nĩ tondũ nĩ ndĩrarora atĩrĩrĩ, biũ biũ we harĩa ũrorete rĩ, niĩ ndirenda ũkinye hau ũthiĩte, na ndĩraria ũhoro wa 2022. Andũ makauga atĩrĩrĩ, hena maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere ma gĩciaca marĩa maratũma mbara ĩno ya ungumania ĩkorwo ĩkĩrema. Twauga andũ mabutwo rĩ, ĩyo ti can of worms twahingũra nginyagia andũ arĩa innocent arĩa maigĩrĩirwo igenyo makorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa thĩna ũcio. Ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, no ũrĩa my brother Zaka araiga, ona tũtiraiga andũ mabutwo. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa ministry ya maĩ kana angĩkorwo nĩ ũhoro wa ministry ya health na nĩ kuoneka kwĩna kaũndũ rĩ, president nĩ agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, minister ambe arũgame kando apave nĩguo investigation ĩke atĩa, ĩkwo. Na gũtirĩ kuga atĩ tondũ nĩ warũgama kando rĩ, atĩ ndũngĩcoka wabici. Nĩ ũgũcoka angĩkorwo maũndũ kana process nĩ ĩgũthiĩ ya gũthuthuria na kuoneke mũndũ ũyũ ndarĩ na mahĩtia rĩ, nĩ ũgũcoka. Koguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kuona president agĩũkĩra na kuga maũndũ maya nĩ makinya mũthia, andũ aya nĩ mambe mehere, andũ aya nĩ mambe marũgame. Na nĩ ũronire ira thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ madam madam ma kuga atĩ he mbeca ciũrĩte na kĩ na kĩ, ũkona senators magĩũkĩra na kũrũgama na kuga atĩ nĩ marona atĩ mbara ĩno ĩra target DP. Hapana, ũguo tiguo kwagĩrĩire. Mũndũ nĩ akue mũtharaba wake, mũndũ nĩ akue mũtharaba wake, mũndũ nĩ okĩre aige atĩrĩrĩ, kũrathiĩ ũna nona nona, na kahinda-inĩ kau kũrathiĩ ũguo rĩ, mũndũ nĩ ambe akorwo eherete thĩinĩ wa obici. Koguo ona nĩ ta kũ admit rĩu makiuga magĩtwĩra mbara ĩno ĩra target DP 2022 rĩ, ithuĩ ti gũkĩ admit mara admit nĩo maraiya. Ĩ tondũ why would they say that? Hihi inyuĩ mũratũnyita o ithuĩ, mũtiranyita mwena ũrĩa ũngĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Tũiyaga ithuothe, no rĩu inyuĩ nĩ ithuĩ mũranyita. Nĩ kũ admit, they are admitting atĩ nĩ maraiya. Na rĩu rĩ, maũndũ mangĩ ndũng'ũ wa mbũrũ rĩ, mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Nũ ũtarona? Ĩ mũndũ wĩna maitho o ũrĩa President Kibaki hĩndĩ ĩmwe erĩga kũria Raila atĩrĩrĩ, he hĩndĩ Raila me Grand Coalition oigaga gũtirĩ na maendeleo. Kibaki akĩũria atĩrĩrĩ, no rĩu mũndũ wĩna maitho rĩ, githĩ ona angĩgĩthiĩ arorete o ũguo twakĩone maendeleo? Warora ũkona nĩ ma nĩ gwakĩtwo super highway, warora ĩ mũndũ wĩna maitho. Ũngĩcoka Na rĩu uge gũtirĩ na hau maendeleo. Nĩho ndĩ ndũng'ũ. Mũndũ wothe wĩna maitho Kenya ĩno rĩ, nũ ũtarona? Ũgĩthiĩ bara nũ ũtarona corruption? Ũkĩingĩra wabici nũ ũtarona corruption? Statement ya Ruto ya kuga ĩha ngathĩti ya The Star, statement ya Ruto ya kuga atĩ ti bilioni 21 rĩ, nĩ ciringi bilioni 7 nĩcio ci in question rĩ. One Dan Manzo akoragwo e mũmbunge wa kũrĩa Makueni, augĩte DP should not rush to judgment before probes complete. The deputy president has rushed to state that no money was misappropriated because investigations are still ongoing. For us in Ukambani, we have Thwake Dam in Makueni, whose construction cost blah blah blah. But if you look at the work they have done, you are shocked. What the company has done is worthless. is worth less than half a billion shillings. So, to know whether the DP is right or wrong, we need to check whether the deposits were made to companies constructing the dams. Okay, well, Dan Manzo arauga Ruto nĩ ararũgire narua mũno gũka kuga ĩhĩ, by the way, macio na araugire it is a flat lie, hatirĩ ciringi bilioni 21. Rĩu ithuĩ twagĩrĩire gwĩtĩkia Ruto ĩ kana twagĩrĩire gwĩtĩkia Kinoti? Ũrĩa ingĩenda kwĩra Wanjikũ kana ũrĩa ingĩenda kwĩra common mwananchi nĩ atĩ andũ nĩ mahingũrie maitho, andũ nĩ marore na mone ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, tondũ he kahinda karĩ na wave ya gũka kuga atĩ twĩna kĩ, twĩna thiri na maũndũ marĩa mangĩ. Andũ nĩ mahingũrie maitho marore. Manzo araria wega mũno. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũkĩra uge atĩ we nĩ wakararania na DCI kuga atĩ he mbeca ciũrĩte na ndũhotete kwamba kũhe andũ acio kahinda mathuthurie na matũrehere ũira wa kuga mbeca ici nĩ ciũrĩte. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, DP ndakĩũĩ maũndũ maya ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Na ndakĩrĩ Gũkũ mbeca ici investigator. irakĩrugagĩrwo rĩ, kana gũkũ irakĩũragĩra rĩ, nĩguo itige kũra bilioni 21 ciũre bilioni 7 rĩ, tigũkiuga nĩ akĩũĩ ona ici 7 ikĩũra ciũrire rĩ na ciathire kũ. Koguo rĩ, Wanjikũ, nĩ kahinda gaku ũhingũrie maitho na ũrore. Na njokerie Kameme TV ngatho, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ mũraruta wĩra mwega mũno kũhingũria andũ aitũ maitho, tondũ na corruption ĩno president agĩthiaga na mbere kũrũa nayo, corruption ĩno ĩgĩthiaga kũrũa na mbere nĩ jaji na andũ arĩa angĩ, ona ithuĩ aikia a kura nĩ twagĩrĩirwo tũmenye nũ ũcio tũranengera matamu ma wathani, nũ ũcio tũrekĩra hau aramate mbeca cia mũingĩ. Ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria mũno, tondũ mbara ya corruption ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na andũ arĩa mararĩa hau nĩ ũramona ũrĩa marokĩra rũcinĩ. Ta rĩu reke ngwĩre Ndung'u, na ithe ndwaigua kwĩna cancer center ĩgũthondekwo nĩ thirikari. Njĩra ũmũthĩ nĩ mũmbunge ũrĩkũ wona warĩtie kaiga ũndũ ũcio nĩ araũnyita mbaru? No ndũkĩreke warie ũhoro wa Ruto, ũmone kuma Gĩkũyũ, kuma Ũkabi, kuma kũ, makiuga president deputy president ndegwĩka atĩa, ndekũhutio. Nĩ kũronania cartel ũrĩa irathiĩ na mbere. Koguo Wanjikũ, rora ũhĩge na ũikie maitho kabere wone ici nĩ njũĩ. Na Statement ya ngĩcoka Ruto. Hau ha Wanjikũ rĩ, njĩre Wanjikũ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twarire gĩtanda gĩkĩ rĩu, nĩ ithuĩ twarire gĩtanda tondũ twendaga mũndũ ũrĩa wĩna mbeca, ũrĩa ũrombũka na ndege akĩrekagia matano matano, ũcio nĩwe twĩkaga atĩa. No andũ arĩa mena integrity na ideas rĩ, tũtimaheaga wĩra. Lumumba ugaga atĩrĩrĩ, problem ya Africa nĩ tondũ rĩrĩ, na rĩu tũkũmĩta problem ya Kenya, nĩ tondũ andũ arĩa mena ideas rĩ matirĩ power-inĩ, nao andũ arĩa me power-inĩ matirĩ na idea. They have no idea what they are doing. Rĩu nĩkĩo ũrakora mbeca ikĩũra left, right and center, na tũgaikara tũkahana ta twĩ helpless, ta tũtangĩhota kũmanyita ta mũici arĩo mara control bũrũri. Ta rĩu state ta ĩtuĩkĩte captive ya Nĩ corruption. Captured. Rĩu rĩ, Wanjikũ, ũririkane haha we nĩwe warĩire kĩa merĩ na kĩa matano, na andũ aya no mũhaka mecokerie mbeca icio. Wĩkunye next time rĩ, tarora mũndũ No rĩu rĩ, kũringana. Zack, niĩ ĩyo statement ĩthumbũraga, reke ngwĩre, ya kuga next time, tondũ wa mbere ũĩ atĩa nĩ ũgakorwo wĩ muoyo rũciũ? Rĩu thĩna nĩ ũyũ. Ũndũ wa kerĩ rĩ, kuma haha nginya next time ĩyo ĩngĩgakinya rĩ, twĩna mĩaka igana? Rĩu twĩ mwaka wa 2019. Tũgũkorwo tũiyĩtwo, by the way. Tũtigo ũrĩa ũrokire haha arauga atĩrĩrĩ, Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrekĩrwo mũrica mwena ũyũ, ũgekĩrwo maĩ, ũgacoka tũkarutĩrwo thakame mwena ũyũ ũngĩ. By the time next time ĩyo yaku ũrauga, we mũndũ ũgwĩtwo Zack, hĩndĩ atĩ next time ĩkinye na twĩna mĩaka 3 na kĩndũ rĩ, tũtigũkorwo tũkuĩte. Na rĩu tondũ nĩ tũramenya mbeca ici kũrĩa irarorio, nĩ ningĩ macoke matũrehere. Nĩ kũririkana tũkĩgĩa na debate ya maharambĩ, wathiĩ kũrĩa Sunday makanitha-inĩ rĩ, na kũrĩa kũngĩ rĩ, ũrakora nĩ maharambĩ. No harambĩ cia kanitha nĩ inyihanyihĩte. Citirakĩnyihanyihire kwahingwo mĩrica. Ĩni rĩrĩa waiguire president anegena nĩ ũndũ wa Tanga Tanga, hĩndĩ ĩyo nĩguo wonire harambĩ cianyihanyiha. Na ũririkane atĩrĩrĩ, nginya Duale nĩ akirire. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu URP nĩ ĩkire, nĩ ĩkirĩte. Arabu hĩndĩ ĩno kwagĩa na handshake rĩ, gwakira kamũkiro keho rĩ, ngwĩciria hau nĩho tũrarĩirwo tautau. He kamũkiro we gakirwo, warigwo nĩkĩ kũrathiĩ. Ũkaigua mbeca nĩ irathire, kĩrĩa kĩrarĩ ikũmbĩ nĩ gĩathiĩ, kĩrĩa kĩrarĩ thegi nĩ gĩathiĩ, kĩrĩa tũraigĩte kanya-inĩ tũkarokera nĩ gĩathiĩ. Arwaru nao manjĩrĩria thĩna, ndawa cianjĩrĩria kwaga. Wakora atĩrĩrĩ, nginya haha ndawa iratwarwo thibitarĩ rĩ, harĩ ona ungumania. Bairo ya ciringi 10 rĩ, ĩrendio ciringi 1000. Rĩu nginya ũkarigwo rĩmwe atĩrĩrĩ, o ũguo Mudavadi aroiga, no, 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 we need to move away from handshake to handcuffs. Na president Legacy ĩrĩa agatũtigĩra bũrũri ũyũ ona ti ya maũndũ manene mau marerwo, nĩ ya ungumania. Mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen ira ararĩ interview Citizen-inĩ na nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno, makĩria ithaa igima, na arauga atĩrĩrĩ, atĩ mbeca iria ici bilioni 7 tũrarĩria ũhoro wacio rĩ, nĩ mbeca iria cirĩhĩtwo, nĩ advance. Wa mbere, kambuni ĩrĩa ya ĩcontractĩtwo gũka kũruta gwaka damu icio, sijui ki, ki, ki damu icio iretwo atĩa? Kimwerel na na icio nginya Itare. Na ci gwake. Ĩĩ, ciĩ gwa Kipchumba Murkomen. Kambuni ĩyo already nĩ declared bankrupt. Ona kũrĩa Itare nĩ ĩratiganĩirie wĩra ũcio tondũ ndĩrĩ na mbia. Akauga atĩrĩrĩ, ici nĩ advance payments na ciĩ thĩinĩ wa watho, no nĩkĩo kũrahana ta marĩhĩtwo mbeca, no akauga atĩ kwĩna bank guarantee. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe rĩ, he ũndũ ona ũmwe Wanjikũ egwĩtĩkia atĩ nĩ ũhoro wa no? Reke kamũira ũcoketie gĩũke tũmũtue thimũ, tũhũrĩre thimũ mwĩroreri, 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 073 5 7 8 8 7 6 6. Reke tuoe thimũ itũ ya mbere. Komo. Hello. Ũhoro waku? Hello. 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 Komo. Hello. Aya, komo. Hello. Komo, ndũranjigua? Hello, bwana. Haya. Hello. Hapo iko shida, hapo iko shida. Hello. Kameme TV, hello. Sawa. Ũhoro waku, komo? Ala, hau he ũndũ hathiĩ kĩai. Kameme TV, hello. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 073 5 7 8 8 7 6 6. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania. Mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira e kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ araririe na matũkũya maingĩ mũno, na arauga mũndũ wothe ungumanĩtie, angĩkorwo kana nĩ mũndũ mũnene atĩa kana wĩna wabici ĩigana atĩa, nĩ megũkorwo makĩnyitwo na mahingũrĩrwo thitango cia kĩwatho. Reke tuoe thimũ itũ ya mbere rũcinĩ rũrũ. Kameme TV, hello. We. We baba. Hello. Hapa iko shida. Haya, tũtambe tũrore raini icio ũrĩa, ĩke tũrore raini icio ũrĩa ihana. Mũtige kũhũra thimũ, mwĩroreri, he ũndũ wathiĩ, no ũkorwo he mũndũ ũrangĩte waya handũ. No thiĩ na mbere na gũtũ kana wandĩke message, namba nĩ 2 1 8 2 ũngĩenda kwandĩka SMS. Okorwo nĩ ũkwenda kwandĩka message Facebook-inĩ nĩ Kameme TV Kenya, kana ũthiĩ thĩinĩ wa page yakwa Ndũng'ũ Mbũrũ, nĩ gũkorwo ngĩthoma message ciaku o ũguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ Kwifarita Friday. Wanjikũ nĩ egwĩtĩkia atĩ explanation ici iraheanwo? Wanjikũ nĩ egwĩtĩkia explanation icio iraheanwo ihinda rĩrĩ? Ndangĩtĩkia, ndangĩtĩkia, mbona Ndũng'ũ, tondũ ũngĩrora, tondũ interview nĩ ndĩrageririe kũmĩrũmĩrĩra, ona Murkomen akĩaria ararĩ na matũkũya, ararĩ na marũrũ maingĩ mũno. Ngwĩciria hihi tondũ mũnene wake hihi nĩ aragĩikio ndahi ũguo. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ he kĩũria ona aroririo, na kũratuĩka angĩkorwo harĩa nginya ndamwĩra athiĩ gwakwo nĩ hahutĩtie mũtitũ, thirikari yo yenyewe nĩ yagĩrĩirwo gũ compensate mũtitũ mũgũnda mwega wĩna goro gũkĩra ũcio na ĩhande mĩtĩ. Tũkoria atĩrĩrĩ, na marorio atĩrĩrĩ, na Murkomen aroragio atĩrĩrĩ, process ici ciothe rĩ, cia kũrĩha andũ mĩgũnda yao rĩ, cia kũrĩha mũtitũ mũgũnda wayo rĩ, nĩ ithiĩte na mbere nginya nĩguo mũkinye contractor nĩ mũramwĩta na mũkamwĩkĩrĩra mbeca akaunti-inĩ yake? Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mahiũhio, marahiũhio ũguo mũno? Tondũ hena andũ mararĩa kĩrĩa mareka atĩa na marenda kũrĩa meherere. Nwathikĩrĩria, na nĩkĩo waiga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo nani ngũcokera njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma DP okĩre na ihenya mũno kuga atĩ ti mbeca ici njie, nĩ mbeca ici njie? Koguo maũndũ maya nĩ ekĩte atĩa? Maũndũ maya nĩ amoĩ. Koguo Wanjikũ ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkania na mĩario ya kuga atĩ mbeca ti njũru. Mbeca nĩ ciũrĩte na kũhiũhio kũrĩa kũrahiũhio maũndũ maya, angĩkorwo kambuni ĩno biũ biũ nĩ gwĩkĩrĩrwo mbeca na thaa ici no igua kambuni nĩ yatuĩka atĩ nĩ bankrupt rĩ, ĩrenda kuonania atĩa? Wa Monica wa Kariobangi South augĩte atĩrĩrĩ, maka mĩkana hĩndĩ ciothe ndĩngĩnina ungumania. Niĩ ona ndirenda kuona aungumania, ndĩrenda kũmona kamĩtĩ makĩhoria ũcũrũ mũgagatu. Willy Machocho nake akauga president nĩ atige kuga ona kanua, nĩete Wanjikũ harĩa Uhuru Park na magwete na marĩtwa mekĩrwo gĩthĩi. Na nĩ amagwete na marĩtwa mekĩrwo gĩthĩi ngingo tondũ magũthiĩ magĩciaraga rũciaro rwa ungumania kuma first phone nginyagia tũcũcũ. Kameme TV, hello. Njenga. Yes, yes. Ũhoro waku? Ũraria na Njenga kuma Eldoret Moi University. Njenga, TV yaku ĩyo ni? Ĩĩ, nĩ horetie TV yothe. Aya, ũhoro waku rũcinĩ rũrũ, Njenga? Ĩĩ. Njenga, ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ũhoro ũyũ mũraria nĩ ũhoro wa mabiũ ĩ. Na ndĩracokeria ngatho atongoria acio me thĩinĩ wa studio. Tondũ biũ kwaria ma ungumania ũyũ nĩ ũtũgegetie biũ. Tondũ ta rĩu biũ ũngĩrora rĩ, ta rĩu mwena ũyũ tũrĩ tuonaga atongoria acio hĩndĩ ĩno maroka gwĩka siasa na gũkũ rĩ. Gũkũ gũtirĩ ũhoro wa ũtongoria mangĩhota wa ungumania mangĩhota kwarĩrĩria. No rĩu rĩrĩa tũkũigua mena kũu Central nĩ tũraigua makiuga biũ kwĩna ungumania, no hĩndĩ ĩrĩa moka mĩcemanio na gũkũ rĩ, no maũndũ ma 2022 maragia. No ndũngĩigua mũndũ wĩ wothe akĩaria ungumania me gũkũ. Ndiũĩ nĩkĩ mahotaga gwĩtigĩra atongoria acio. Rĩu nĩ ũndũ tũingĩenda kuga na ingĩoya atongoria aitũ a Central rĩ, hĩndĩ ĩrĩa megũka na gũkũ gwitũ rĩ, matige tu gũtĩraga ũhoro wa 2022, mahotage ona kũmũrĩka nginya ungumania mena gũkũ. Tondũ hĩndĩ andũ a Central marĩkia gũka na gũkũ gwitũ, mokaga tu o gũtwĩra tu ũhoro wa 2022, no matingĩgeria kwaria ũhoro wa 2022. Na hĩndĩ andũ aya angĩ marĩkia marigicĩirie mũnini wa president rĩ, acio moka gũkũ no kũmũgathĩrĩria na kuga maendeleo mekuo, no matingĩgeria kũhutia ona hanini ũndũ ũkoniĩ ungumania. Ndiũĩ nĩ guoya wa kĩ makoragwo naguo. Rĩu nĩndĩragarĩria atongoria acio me thĩinĩ wa studio, nĩ tondũ nĩ maratwĩra ũhoro wa ma, na ithuĩ twĩ ta Wanjikũ biũ kwaria ma nĩ tũkinyĩte unguma nĩ tũkinyĩte mũico tondũ wa ungumania ũyũ, na nĩ tũrarĩkia biũ kuona maũndũ marĩa mararĩkia gwĩkĩka gũkũ, tondũ ungumania wĩ igũrũ mũno. Thank you mũno, Njenga, no geithie mũno andũ a LD. Asante, gĩtue thimũ ĩngĩ. Ĩĩ, asante sana, rathimoi mũno. Nawe nawe rathimwo mũno na ũtinde wega. Ĩĩ, thank you, thank you. Danieli. Ĩĩ, kwana atĩa, Mbũrũ? Gũtirĩ na ũru ona hanini gũkũ, no thũmbĩ na rũhuho. Nwanga kũrĩa ũrĩ? Geithĩria athuri acio ndĩ mwena wa Ndaka-inĩ. Twageithĩka. Rĩu, Mbũrũ rĩ, nĩ tũinire rũgendo rwĩmbo rũrũ mũno. Aya mũno. Tũkũire twarũkũya twarũkũa ndarama nginya ciatũrĩka. Nĩ ma. Tondũ rĩu, Mbũrũ rĩ, gũgĩtuĩkĩte atĩ mbeca ana president nĩ aheanire mũhiano mwega atĩ mũndũ wa kanyau wa kanyau wa kanyau na wa kũiya mwana wake, atĩ nĩ marathi na ũira ũkoneka mũthenya ũcio na magatwarwo na magatuĩrwo. Mbũrũ, bũrũri ũyũ nĩ ũthũkĩte gũkorwo atĩ waiya nĩguo ũragĩa na ngumo, atĩ we ona no ũthurwo president nĩ ũrĩa ũiyĩte. Handũ harĩa rĩu tũgũkinya twĩre president atĩrĩrĩ, korwo na makanitha twĩ, tondũ makanitha nĩmo mareganaga namo na ũhoro ũyũ, nĩ twĩtĩkĩrio mũndũ twerwo nĩ aiya ũcio tũgetĩrwo kasarani wake tũkamũrĩkĩria, tondũ gĩkĩ nĩ maũndũ ũyũ nĩ ungumania tũtangĩhota kũnina na kanua, tondũ Wanjikũ atũraga eragwo no kũraiywo, no kũraiywo, no kũraiywo, na mũndũ ũrĩa ta rĩu, Mbũrũ, ndĩkĩti kũmenya maraiya, na mũndũ ũgacoka ũkaigua cauti kanua igũrũ atĩ gũtirĩ mbeca njie, gũtirĩ ũndũ tũtamenya mbeca kũiywo maiyĩte. Wanjikũ toguo waiga ohereirwo mũrica na akagucĩrio na hangĩ no arakamirwo, no gũtirĩ ũhoro. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩonaga. Reke ngwĩre, Mbũrũ, marerirwo ikũ ciao ci India. Mbere ya kĩmendero. Ĩĩ, mbere itikũmateithia. Mũndũ arĩthiaga akaigua nĩ ahũra kũgũrũ. Thank you, thank you, Danieli. Aya, ũcio nĩ Danieli Ndaka-inĩ. Thank you mũno. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Waithaka, Waithaka, Waithaka ĩ. Hello, hello, Mr. Mbũrũ. Gwana atĩa, Waithaka? Niĩ ndirĩ na kaunti. Wĩ Kĩrĩnyaga mwena ũrĩkũ? Kĩrĩnyaga kaunti. Rĩu ndiũĩ kana nĩ mũtĩ hau ũguo ũgwetha handũ ũngĩhaica mũtĩ igũrũ ĩ, tondũ network yaku ĩroneka ta ĩ kidogo mbaya. Atĩ maũndũ marĩkũ? Ndaiga atĩrĩrĩ, hau ũrĩ ndĩraigua ta hatarĩ na network ĩ. Ndũgĩthongathonge nĩgetha tũiguane. Rĩu rĩ. Hello. Mr. Mburu. Yes sir. Ngingĩra ndeereti-inĩ nĩ atĩrĩrĩ. Ĩ. Ithuĩ ta Wanjikũ nĩtũrĩmĩrire biũ tũtirĩ na ũndũ tũngiuga. Atĩthĩa? Tũmathimĩrĩrie biũ. Eh. Tondũ rĩrĩ. Eh. Angĩkorwo ndĩngĩthiĩ njiye cukari tuota no ngũtwarwo igoti-inĩ na njobo ĩ. Eh. Haya, ũngĩathiire mirioni magana ndangĩohwo ĩ. Eh. Wetereire Wanjikũ akeũkĩrĩria ũkĩrĩrie va? Na angĩkorwo rĩrĩa twathiĩ kũthurana atongoria arĩa ei mũno nĩmo tũrathiĩ kũthura. Wetereire bũrũri witũ wa Kenya ũkagarũka ũgarũke atĩa? Rĩu nĩ andũ magarũrũke. Mbere mbere nĩ andũ mambe mamenye na mũtongoria wa bũrũri angĩamenya atĩrĩrĩ. Andũ acio makaĩtuĩrwo Kenya ĩtangĩtuĩrwo andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũtangĩtuĩrwo wanyitwo na ungumania ũkoragwo ũgakua ũkathira nĩndo ciaku ikoywo gũtirĩ ũndũ Kenya ĩkagarũka. Tondũ ndagĩka ta ĩno nginya ũthiĩte na barabara lami-inĩ no ũrakora thigari no iroya ungumania mĩrongo ĩtano ithĩagwo no iroya bandũ baci bandũ ba andũ mathome civic education mathomithio nĩgetha ũndũ ũcio ũthire. Angĩkorwo ũrambĩrĩria o barĩa thĩ ungumania ĩ ũgĩgakinya igũrũ ũgũkorwo ũhuana atĩa? Koguo rĩu gatirĩ na ũndũ mũkana gũtirĩ na ũndũ ũrateithia gũtangĩheo kĩhonia kĩega gĩa kũnina ungumania na kĩrĩa kĩhonia kĩega niĩ no njuge gũtirĩ watho wa kũragana thĩinĩ wa Kenya. Thank you, thank you, thank you Waithaka. Andũ maitwo nĩ kũringana na ũrĩa Waithaka arauga. Thank you mũno Waithaka nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Haya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba ciĩ hau ũguo TV-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ araugĩte mũthenya ũngĩ, ngwĩciria kwarĩ mũthenya wa iyo, nĩ augĩte nĩ twagĩrĩire tũhingũrĩre, tũtirĩ twaita mũndũ kuma ngwĩciria 1987. Raila Odinga nĩ augĩte andũ, discussion ĩno yanjĩrĩirie na Uhuru. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru oririe, what do you want me to do? Sasa mnataka ni do? Mũrenda thiĩ haha Uhuru Park njare andũ raini ndĩmahũre rithathi. Andũ othe makĩamũkĩra makiuga ĩ korwo no ũhote gwĩka ũguo rĩ, thiĩ thiĩ wĩke ũguo. Ĩyo nĩyo solution Kariũki? Gũita gũita mũndũ wothe wohetwo kana gwĩtĩkĩria kũhĩtũkia watho wa firing squad, ĩyo nĩyo solution? Kĩu nĩ kĩonereria kĩega? Njuge hau nditaũkĩirwo mũno ũhoro wa gũitana kana kĩ tondũ ndĩ mũhonoku, na ndingĩkĩenda kuga andũ maitwo, no nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo. Daudi agĩtũmagwo nĩ Ngai athiĩ akorage andũ. Nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtaratara mĩega na mĩrũmu ĩrĩa ya watho ĩtĩkĩrĩtie. Na mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ mũne matamu ma wathani na ena rũhiũ, angĩona nĩ kwagĩrĩire, well and good. Na kũngĩkinya handũ, ta ithuĩ andũ a kũrĩa Gatũkũyũ, andũ a kũrĩa Mang'u, andũ a Kamwangi, no tũgũre nyahunyo. Andũ aya moka na makari mau manene magĩtua kuma na mathuti mau mao rĩ, mambe mahũrangwo, macamũrangwo, macamũrangwo, macamũrangwo. Tuone kana hihi andũ aya nĩ megũgĩtigĩra. Makĩheagwo maĩ ma sewage na magĩitagĩrĩrio tĩri. No mũkenya, twarie ũhoro wa ma. Nĩ wega, you know, nĩ wega rĩrĩ, nĩ wega gũtuĩka realistic. Na, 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 nĩ Will Smith waugire real, being realistic is the first step towards mediocrity. No rĩu rĩ, nĩ wega gũtuĩka realistic. Atongoria nĩ moka, andũ a Kenya nĩ marangereria mũno na gũkũ ũguo, kwarĩ kũ nĩ Marsabit. Marsabit. Kũrĩa maheire atongoria ao maĩ ma cuba ma ndoro. No nĩ we nĩ ũkuona kwanyu andũ magĩka ũguo, andũ nĩ makinogetio nĩ ũndũ ũyũ atĩ no metĩkĩre gwĩka ũguo ũrauga. Andũ no meke ũguo na nĩ kwagĩrĩire, actually nĩ kwagĩrĩire. Toguo waigua mũhũri ũcio wa thimũ aiga rĩ, atongoria aitũ moka maratũhe maũndũ ma 2022, moka maragathĩrĩria team ya Tanga Tanga, moka maraiga atĩa tũrĩ anogu. Na nĩ wega kwĩra mũndũ to the face atĩ tũrĩ anogu. Koguo rĩ, ona thirikari na president akĩhũranaga na ungumania, no nginya ithuĩ kwanja ningĩ andũ a kanitha, kanitha nĩ iheo gĩtĩo. Andũ aya nĩ matige kungumania, o mũndũ kũrĩa arutire mbeca cia gĩko cia takataka akoya mbeca icio agatwara No kanitha nĩ yoyaga mbeca icio? Of course, yeah. Koguo rĩu atĩrĩrĩ, Koguo tũraiga corruption atĩrĩrĩ, is two way. Tũraiga atĩrĩrĩ, korwo andũ no metĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩao. Kanitha tiyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria ũndũ, ũrangenia mũno nĩ kuga wĩ mũhonoku Kariũki. Kanitha tiyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria, reke ngwĩre, hĩndĩ ciothe rĩ, na Zack ũnjĩre kana ndĩraria ũhoro wa ma rĩ, nĩ kũrakwo horo ya kanitha. Twambaga kuga twĩte ũ? Twĩte politician. Twĩte politician. Twambe twĩte mũmbunge. Mũmbunge nĩgetha atwĩtĩre gavana, nĩgetha gavana atwĩtĩre ũ? Atwĩtĩre deputy na president. Bas. In fact, ona ti president, nĩgetha Atwĩtĩre atwĩtĩre deputy. Nĩgetha atwĩtĩre Ruto. Tondũ nĩwe ũreka campaign ya 2022. Na nĩ ũraheana mbeca nyingĩ mũno, mbeca iria tũtoĩ kũrĩa cikoragwo ciumĩte. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa No rĩu koguo rĩ, kanitha tiyo ĩ mstari wa mbere kũgũithia mbara ĩno ya ungumania? Na nĩyo conscience ya society. Na nĩyo conscience ya society. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, stand yakwa nĩ atĩrĩrĩ, kanitha niĩ ndikuga nĩ ĩkoretwo mũraini wa mbere kuoya, magĩrĩirwo Zack gũkorwo me mũraini-inĩ wa mbere kuga matikwenda, tondũ Ngai nĩ arĩ indo ciake, na Ngai ndoyaga indo cina gĩko, na Ngai ndoyaga o kĩrĩa kiumire na kũu. No nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ makoragwo, niĩ he kanitha njũĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩakwa kĩa ũmbunge atĩ ndũngĩthiĩ wĩ politicians atĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya campaign ũingĩre kuo atĩ ũheo kahinda warie, ona ũgũthiĩ ũthome ta andũ arĩa angĩ na ũinũke, ona matikwenda kũmenya nĩkĩ ũrehire. Nĩyo nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ stand atĩ andũ a kanitha makorwo maigĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ angĩkorwo development cia kanitha angĩkorwo tũciĩkaga kuma January nginya December tũtekuona andũ aya rĩ, ta rĩu ũngĩmeta harambee ya kanitha thaa icio ũtangĩkĩmona. Tondũ gũtirĩ campaign. Ndũngĩmona. Angĩkorwo kanitha nĩ ĩrahota gũ sustain mĩbango yayo thaa ici rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma 2021 makorwo atĩ no nginya andũ aya mamahingũrĩre mĩrango? Haina haja. Koiguo kanitha na andũ aingĩ mũno, nginya athuri a kĩama kĩama, nginya atongoria a matũra, ĩno nĩ mbara Zack ĩtagĩrĩirwo kwerekerio o president tu, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ a collective wa ya andũ a kanitha, a matũra, nginya ithuĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ tuge atĩ no to corruption. Kĩrĩa kĩratũma tuorote president rĩ, na tũmũhoe ihoya atũhũrĩre ndamathi ĩno rĩ, nĩ tondũ ena power. Nĩ ũranyita? Ena power ya executive order, ena power ya military, ena power ya security services, ena power, na nĩwe ũikarĩire gĩtĩ na twamũheire. Nĩ ũririkanaga tũkĩmũthura maita merĩ? 2017 twice kumĩra kumĩra thuraku thuraku. Koguo rĩ, hope itũ bado rĩ ĩrĩ o harĩa atĩ president nĩ egũbuta andũ wĩra ĩ hau, atĩ president no a dissolve cabinet ĩrĩ o hau. Na rĩu nĩ wega tondũ nĩ aronire atĩrĩrĩ, mũici ũrĩa mũnini ũtarĩ na mbeca cia kũhakana rĩ, arohwo kuohwo. Mũndũ ũrĩa mũnini wahĩtia tondũ ndũrĩ na mbeca cia kũhakana rĩ, ũrohwo kuohwo ihenya ihe ihenya ihenya. Ũcoke ũririkane ũũ, na president hau no ndĩmũthaithe mũno, ena goodwill ya akenya kĩ othe. Rĩu nginya Raila ũrĩa watindaga akĩmũgia mũtwe rĩ, nĩ okire mwena ũrĩkũ? Mwena wake. Mwena ũyũ. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna goodwill thĩinĩ wa Africa, mwĩte president. Na ĩrarema nĩkĩ mbara ĩno? Rĩu rĩ, nĩ tondũ okay, niĩ nyonaga atĩrĩrĩ, Willingness, willingness. No aria ũhoro wa mediocrity. Na rĩmwe nĩ nyonaga Kenyans ta tũkorwo twĩ mediocre in a way. Willingness ya kũrũa na corruption nĩyo ĩraga. Tondũ andũ kwĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo mabutĩtwo wĩra so far. Number one nĩ ũndũ wa kwaga kũruta wĩra, tondũ kũrĩ ona andũ inefficient. Number two nĩ ũndũ wa ũici ũragwetwo rungu rwaku. Number three, mũndũ ũrĩa wabutwo wĩra rĩ, tiga kũmũhe wĩra ũngĩ. Nĩ ũra imagine andũ maretwo a Hassan Wario mũndũ oke Kenya gũcokia ciũria cia ungumania na nĩwe ambassador somewhere. Rĩu rĩ, twatwara face ya Kenya ĩhana atĩa? Na twĩna youths mangĩruta wĩra, andũ qualified. Aya tũretia mbeca cia HELB tũkĩmeraga nĩ tũkũmanyita rĩ, githĩ matigĩthomete? Marorio kĩ? Ona mbeca icio itiagĩrĩirwo ikanjwo. 7 billion icio ciracario rĩ, ici DP arauga. 7 billion icio ikĩiganĩte Ithiĩ kũrĩhĩra i-offset marũni ci macio offset mothe. marũni macio. Tondũ mũndũ ũyũ ũretia penalty Ona cia ndarĩ KRA wĩra. rĩ, ũramwĩtia penalty cia KRA, wamwĩrire oe pini nĩgetha ũmũhe help. Ndwamwĩrire atĩ ĩna penalty. Nĩ kũnina tũranina Ũngĩona mũndũ ũcio, generation. ona ndarĩ kanyamũ, no Ndarĩ na kũmwĩtia. kĩndũ. Rĩu wacoka wamwĩra nĩ ũkũmũnyita. And that's why ũraiguire president oiga people will spill over to the streets makĩregana na ũrĩa kũrekwo nĩ ũndũ wa ungumania ũyũ. Tondũ ndũngĩũka ũnjiyĩre nyũmba na ndirĩ na gĩa gũkũrĩha nginya ngũkũ ndirĩ, ũnjĩre atĩ nĩ waheire HELB, ona nĩho heragwo njigiri icio rĩu nĩ icokio. Rĩu nĩ macio itaragĩtũteithia. Tũthiĩ tũmatware. Nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Canon Peter Karanja akĩaria wa kĩrĩa wa NCCK. Thũ nake maũndũ marĩa arakiugaga arauga ĩhĩ kwagĩrĩire gũkorwo na system ya thirikari ĩhana ũũ ĩhana ũũ na maũndũ macio mangĩ mothe. Role ya kanitha, na ngĩaria ũhoro wa kanitha ndĩreciria mũno ũhoro wa Wanjikũ tondũ kũrĩa tũgĩcemanagia maita maingĩ mũno nĩ kanitha-inĩ. Role ya kanitha rĩ thĩinĩ wa mbara ĩno ya ungumania rĩ, Nĩ ĩrĩkũ? He kanitha ĩho yatwarĩirwo ngari na gũkũ guo Nyanza ya Catholic. Ngari yaheanĩtwo nĩ Dr. William Ruto PhD. Yatwarwo batha ũcio akiuga rĩu rĩ tũtingĩtĩkĩra ngari ya gĩthemba gĩkĩ tondũ wa rĩrĩ wa mbere nĩ yoka na show off nyingĩ mũno. Wa kerĩ mũndũ ũrĩa waheana rĩtwa rĩake nĩ rĩkuruhanĩtio na maũndũ maingĩ mũno ma ungumania na ũici wa mbia. Na wa gatatũ angĩkorwo he mũndũ ũkwenda kũheana kĩndũ ta ngari kana kĩndũ rĩ, heana anonymous rĩ nĩ tũkũmĩoya na ngari ĩyo kĩrĩa magĩkire makĩnyitire makĩendia ngari handũ ha mamĩcokie na makĩnyita ngari makĩendia na makiuga mbeca icio nĩ ikũhũthĩrwo gwĩka maũndũ mangĩ. Ĩyo nĩyo kĩu nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa kanitha yagĩrĩire gũkorwo It's a small step in the right direction. It's actually nĩ kwĩra andũ ũramera wega ithuĩ kanitha ndũĩ ngwĩrire nĩyo moral conscience ya society. Ũngĩigua kwagĩa na thĩna kanitha ũkamenya rĩu gũkũ kũngĩ guothe nĩ gwathũkana tondũ rĩu nĩrĩo rĩũrĩro nĩ handũ harĩa rĩu ũthiaga ũgatwara mathĩna maku marĩa matũrĩte makũgiĩte ũkamatwara handũ harĩkũ harĩa andũ aya no mangĩkwĩra morality nĩ ĩrathiĩ thĩ ũici nĩ ũingĩhĩte ũkora nĩ ũingĩhĩte ũragani nĩ ũingĩhĩte koguo rĩrĩa kanitha yaga gũ step in yuge aca andũ aya angĩ othe nĩ ũririkanaga nginya constitutional change yokire nĩ ũndũ wa kanitha tondũ macemanagia makauga hapana andũ aya marohwo detention without trial rĩ hena thĩna andũ aya maragirio kwaria tondũ twĩna freedom of expression andũ aya maragirio kwaria rĩ na no ũkorwo nĩo marĩtũteithagia kuona mathĩna marĩa me, me, mena me, excesses cia state ciĩtagwo state excesses andũ aya rĩ nĩo mangĩtũteithia mwakĩgiria marie rĩ ona opposition yaga rĩ tũgũgĩcoka tũrore nakuo ũguo kanitha nĩ step in na yuge ndĩkwenda mbeca icio na yuge ndĩkwenda harambee icio tondũ kwĩna ciũria ciũria icio citacoketio rĩ kwĩna thĩna. Nĩguo ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Kanitha nĩ yagĩrĩirwo kuoya ikinya, kanitha nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ithenya-inĩ. Nĩ kanitha nĩ ĩtige kũhũthĩrwo hĩndĩ ya 2022, kanitha nĩ ĩtige kũhũthĩrwo hĩndĩ ya campaign, no kanitha nĩ ĩheo kanya tondũ kanitha ĩngĩtĩkĩra na atungatĩri aitĩrĩrie maguta tũhete gĩtĩo na twendete mangĩtĩkĩra mena hinya na ũhoti wa kuga no tũtikwenda na direction ĩrĩa tũkũgera nĩ ĩno. Koguo kanitha nĩ tũramaringĩrĩria na nĩ tũramaringĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ makorwo me mũhari-inĩ wa mbere kũrũa na mbara ya ungumania, nĩ makorwo me mũhari-inĩ wa mbere gũtara arũmĩrĩri a kanitha, na nĩ makorwo ningĩ me mũhari-inĩ wa mbere kuga atĩ ciaigana nĩ ciaigana na gũkũ rĩ tũtikwenda maũndũ ma mũthemba ũyũ mathiĩ na mbere. Na ma support president thĩinĩ wa mbara no rĩu kila mũndũ nĩ erekerie support yake gwĩ president. DCI ma support president tondũ president rĩu onake nĩ arauga atĩrĩrĩ we are killing a generation. Twaiya mbeca nginya cia rũciũ tũkagĩa thibitarĩ rĩ tũkagĩa barabara rĩ tũka develop as a country rĩ na tondũ ena goodwill rĩu nĩ asupportwo nĩ kila mũndũ na aketĩkĩre kũ dissolve angorwo nĩ cabinet ĩkũ dissolve andũ acio othe nĩ mainũke. Reke njarie ta mũteti rĩu na ngĩrĩkia. DJ Mark Japez kũrĩa street-inĩ ya Twira akauge atĩrĩrĩ, hakwa niĩ ndĩranyita mũtongoria wa bũrũri mbaru tondũ ungumania nĩ ũhotometie ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩa tũkinyĩte nĩ tũnogete na ungumania, ihinda nĩ ikinyu tũrĩ ta bũrũri ũndũ ũyũ ũthire. O mũthenya ungumania, ai tumechoka kama wa Kenya. Erastus Lucy nake akauga atĩrĩrĩ, the only way to this is tupewe passport tuende Uganda tuachie tuachie hawa corrupt leaders nchi tuone zenye wanasanya kama watapata with absence of Kenyans taxes. He mũndũ ũngĩ ũraugire tũtige kũrĩha magoti tũrĩhage VAT peke yake tuone ũrĩa megwĩka nayo. No ti VAT maiyaga. Mary Shicks aca ndiramũnyita mbaru. Kenya nĩ ĩcokete na thutha nĩ ũndũ wa ungumania, nĩ tũtige kwĩrwo nĩ mekuoerwo ikinya, reke tuone ciĩko no ti ng'ano cia marimũ. Sami wa Sami Shamata msanii wetu, ungumania wanjagia na igũrũ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria fulani aneo mbeca cia mradi wa gũteithia mũingĩ akaiya mbeca icio, nĩ matũtigithiei corruption ndĩngĩthira tondũ ona mũndũ ta ũcio anyitwo akarekererio na bodi agacoka oho akaiya rĩngĩ. Mĩhĩndo wa Nyambura, Uhuru no nginya acenjie njĩra ciake cia kũhũrana na ungumania. Kuongea kwa machungu haisaidii. Mire Wainaina, ungumania no nginya uthire thĩinĩ wa Kenya. Nake mũtongoria wa bũrũri ena hinya wa kũnyita aici othe. Tumechoka, tutaenda wapi sisi wa Kenya? Tutahamia wapi wakimaliza Kenya na kuikula yote? Twerwo tuthiĩ Uganda. Gathua Skylink kũrĩa Karau, president nĩ atiga gũtinda akĩheana mũkana tondũ ũguo noguo augaga na tũtionete ikinya inene rĩoetwo. Nĩ maikare thĩ na Haji na Kinoti amonie ũrĩa e serious na mbara ya ungumania. Ndiũĩ kana nĩ magĩikaranie thĩ arabu wakazie sura. Very serious. Sir Nixon Mbũrũ wa Ndũgĩre, arĩa mekaga ũtuĩria wa gĩ-science nĩ matuĩrie nĩkĩĩ gĩtũmĩte itang'a ciage thithi wa kũiya ona makĩonaga wĩra wa Haji. Tirĩ mũndũ wĩ thithi wa mbeca. Gĩtahi wa pipeline, woni wakwa nĩ ndĩranyita president mbaru ona gũtuĩka nĩ mamenye nĩ mamenyerire kũrutĩrwo mĩkana ĩtahingaga nĩeke gĩko rĩu. Ngwĩciria ona mĩario ya Uhuru rĩ nĩ ĩraga kũiyũkio nĩ andũ. Gũgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ waririe mũno rĩu, rĩu ĩka kaũndũ. Raia nĩ ndaka. Comment ya mũthia, Kariuki. He ũndũ ingĩenda kuga njuge atĩ mĩario mĩtheri ndĩteithagia. Koguo nĩ harũmĩrĩre mĩario na ciĩko. Na president amenye atĩ na nĩ tũtũraga tugaga Zack atĩ twĩna goodwill na nĩ tũkũmũnyita mbaru ũhoro-inĩ wa kũhũrana na ungumania. Njoke njoe kamweke gaka ngeithie andũ a kũrĩa Gatũndũ North, andũ a Kamwangi, andũ a Makwa, andũ a Igegania, ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre ona inyuĩ mũkĩre tũrute wĩra na mũtikamake tondũ ona ciĩyo Ngai no ĩgũtũtigĩria iria ciĩ citũ. Njoke ndĩmere he wĩra mwega ũrathiĩ na mbere wa gũthondeka gĩthomo thĩinĩ wa Gatũndũ North ũtongoretio nĩ Mheshimiwa Wanjikũ wa Kithe, na tũmwĩre ũguo nĩguo tũngĩenda kuona tondũ ciana cingĩaga gĩthomo tũtirĩ na rũciũ na rũru rũngĩhuka njaũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthira rũthiraga. Koguo Ngai njega na twĩ hamwe na no tũgũthiĩ na mbere na kugĩrĩria na kũrehe ũhoro ũcio wa kũhũrana na mbara ya ungumania. Zack, tũrĩkĩrie. Kiugo gĩakwa kĩa mũico ngũhoya ihoya kwĩ Mr President wĩna goodwill ya Kenyans handũ marũma na rĩu nĩ arakaru. Ũngĩthiĩ on the ground ũthikĩrĩrie ũrĩa marauga nĩ arakaru na nĩ anogu, rĩu marenda kuona ciĩko na ti gĩko kĩnini, nĩ gĩko drastic, gĩko kĩnene. Rĩu thiĩ kũrĩa wĩke ũndũ, ambĩrĩra hau ũrĩ president. Acio othe magwetetwo rĩ, ndũreke mambe mathiĩ, na kwĩna mawatho ma kuga mũndũ nĩ resign. O ũrĩa waneanire list ũkiuga cabinet secretaries ma step aside rĩ, nĩkĩ mareka wabici? Ndũreke mathiĩ, tũrutĩrwo wĩra nĩ andũ mekũhota kũruta wĩra tondũ onawe nĩ ũĩ hiti ndĩrĩ yarĩithia ndĩngĩtũmwo ĩkarĩithie. That is true. Na kikulacho kinguoni mwako.